Mbara gatagati ka ndũrĩrĩ igĩrĩ iria itumũkĩte kaunti-inĩ ya Tana River nĩ icũngĩrĩirie ikuũ cia andũ ana makĩria itũra-inĩ rĩa Meti Tana ya rũgongo. Njũkanĩrĩro ici ithiĩte na mbere gwakĩrĩria thengia wa ministry ya ũgitĩri kũgathĩka watho wa kwaga gũkorwo nja thutha wa thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 30 kuma tarĩki 11 mweri ũyũ matũra-inĩ ma sub county cia Bangale na Tana ya rũgongo. Tunachoona hii kafyo ya kwamba silaha zirudi na hii kafyo vile ilivyowekwa mchana usiku, tungependa pia mchana kuwe na askari wana patrol, GSU wapate kuwa deployed upande hii wa patrol kwenye hii milima nyuma ya hii shule yetu ya Vango upande ile. Ndio sana wanaokuja maadui huwa wanakuja wanapitia hiyo njia. Vita hivi kiangalia toka zianze, hakuna vita ambavyo watu wamepigana usiku. Watu wanafanya uvamizi wakati wa mchana, asubuhi. Si kwamba tunapinga kafyu, tunaunga kafyu kwa ajili ya usalama wetu, lakini ningeliomba kwamba hii ni kafyu upande wa Madogo Center na Maroro Center at least iweze kuondoshwa. Kama haitaondoshwa iwekewe muda mahsusi. Njũragano ici ciambĩrĩirie tarĩki 4 mweri ũyũ kũrĩa andũ erĩ moragirwo itũra-inĩ rĩa Anole sub county-inĩ ya Bangale. Tarĩki 5 nakuo itũra-inĩ rĩa KBC gũkũ Bangale gũkĩũragwo andũ angĩ erĩ. O tarĩki oro icio 4 andũ angĩ 4 nĩ moragirwo itũra-inĩ rĩa Ngahĩha-inĩ Tana ya rũgongo, na tarĩki 10 andũ 6 makĩũragwo Matagara o Tana ya rũgongo, kuongerera aya 4 moragĩtwo Meti rũcinĩ rwa tarĩki 12. Maya magĩthiĩ na mbere, gavana wa Tana River Dana marĩ na mũmbunge wa Garore Said Hiribae Jumamothi matindĩte makĩhũngwo mahũri gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa DCI Nairobi thutha wa gũikio ngono makĩgiritanio na ngũĩ ici. Yes, we have arrested the governor of Tana River because the DCI and his team want to carry out some investigations related to what is happening in Tana River. Kanjũ ya magavana nĩ ĩtetetie gũikio ngono kwa gavana Godana kuma gwake mũciĩ ũtukũ wa Jumaa, makiuga nĩ mũtongoria mũthure na ũrĩa aranyitirwo nĩ ũndũ wagararĩte kĩhoto gĩake gĩgatiba, makiuga korwo DCI nĩ marendaga andĩkithie ndũmĩrĩri mangĩramũrĩtie etware. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.